Ni ndirathondeka mũrimũ wa depression ndirarĩ njũrage ciana ciakwa no rĩu ndinamoraga kũgera na njĩra ĩyo ndĩragereire na ndagĩtarĩ ndathi kũraga kana kau kanini ndaiguire mũgambo wa njĩra ndikorage nginya ũndũ gũtirĩ njĩra itagereti ya kũruta ndeno. No ni njui Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ. Atumia no nginya tũmonere handũ harĩa marĩikaraga ndagĩka ĩmwe. Haleluya. Amen. Ona Hana nĩ kwarĩ mũtumia wetagwo Hana na aikarire na mũthuri wake mĩaka 7 tu. Ewe gĩothe mĩaka 84 akiuga gũtũũra kwa Ngai. Amen. Na nĩ mũthenya ũrĩa ndakwĩrĩirwo nĩ mũthuri 1994 ndaugire ngũtũũra kwa Ngai. Withina kana gũtarĩ gũtũũra kũu kwa Ngai ta Hana tondũ hau tiho ndambĩrĩirie kũhonoka. Amen. Tũgathũkũma na mũthuri tũkona indo akarehage mũtumia ndingiuma ndingĩyũrĩria tondũ ndingĩenda kwĩyũrĩria. Amen. Amen. No rĩrĩa mũthenya wake wakinyirie akĩhaijakwo 1994 watwĩkire nĩ ndagadeka nginya ciana ciagimara ũkona nĩ irathũkio nĩ manti. Amen. Nginya anti ũmwe nĩ arakuĩrĩirwo. Amen. Amen. Nĩ gũthũkia mwana wakwa nginya mũthenya wa ũhiki wake akĩnjũria mamu ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ mamu atĩ ulipea ndani sumu Ngai woi mwathani ithuĩ twĩ thĩna-inĩ mũru tũgũciaga na atumia arĩa reverend ũira wa ma atumia arĩa me harĩa ũguo atumia ndigwa ciana nĩ ithomire no tondũ wa kiugo aunties na andũ angĩ mami wenyu alikuwa ni yeye amelifanya ni yeye alifanya yani bitterness anakamatire mali ya reverend no nĩ njetereire Ngai nĩmekwo. Amen. Ngai witũ nĩ ekuonekana tondũ Ngai witũ nĩ ahota. Waigua mũthuri akua wĩra nĩ wa mũrogi mũthuri mũgĩkũyũ kuaga na gũtituĩke nĩ mũtumia wake wa mũraga harĩa njikaraga ngekirĩra bidii ngendia ndũma ngendia ngwacĩ ngaria na MC witũ arĩ mũrata wa mũthuri wakwa mũno ndathikirwo nĩ mũthuri wĩho wĩtaga atĩ nĩ wakũrũ no Ngai no andũrĩtie ho ũguo kugaga ũhoro wa Steve ũhoro wa thuri ũguo makahinyĩrĩria ũngĩũka nĩma nĩ ndiragĩkombora no nĩmahinyĩrĩirie harĩa harĩ hakwa makaheana mbeca no ndĩkĩrĩ oho na Ngai no mwega. Ngai gĩkĩ kĩrĩro kũrĩa andũ gĩgakinyĩra kũrĩa andũ gĩkanyarira tondũ Ngai witũ ndeyugithagia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Atumia ndigwa njĩkai ũguo kwĩna Ngai matu-inĩ atumia ndigwa kiugo kĩu reverend yakutia na nĩkĩrahunjĩria tondũ niĩ gwakwa nĩ gwakũgire ngui o ũguo reverend niĩ ndakwĩrĩirwo nĩ mũthuri mĩaka ĩna na mũthuri akwa nĩ ndoirwo nĩ mũndũ na akĩhenia nĩ ekũhiki na njĩra nĩ ekũhikia nginya thaa ici thimũ ndahingũragĩra na ndĩra yakwa nĩ ya mweri 22 na niĩ ndiũĩ kũrĩa ngũgĩra mwana ũyũ ngereire maũndũ maritũ nĩ ũndũ wa ciana iria ndatigirwo nacio ndokire last week but one njĩrĩtwo kairĩtu wakwa nĩ karori waikaraga Nairobi ndoka ndakorire mwana ũcio atũraga henagia arĩ wĩra no ndarĩ wĩra aigirwo nĩ mũthuri nyũmba nĩ arutaga wĩra no mũthuri ũcio amũhe mathĩna morĩa akwĩrĩirwo nĩ ithe amũheire karumu kamwe ka nyũmba ici cirĩhagio cia kũrarwo no mũthĩ nĩrĩa ngũthiaga kuona mwana ũcio no tondũ Thursday ndarĩ kwa Bishop Ben ngĩigua maino hao tisi ũmũthĩ nĩaranyita atumia ndigwa ndauga ndingĩtĩra gũkũ tondũ ũrĩa Ngai endete gũtirĩ ũndũ ũtaga
kinyanĩra Ngai akenda tũkinye kũrĩa tũkinyaga. Mũthuri ndakuoyagĩra thimũ. Nĩahoririe thimũ na ndĩragĩa mwana mweri 20 na ndirĩ mbere kana thutha nĩ ũndũ wa ciana ici ingĩ. Niĩ njikaraga Nyĩrĩ no ndĩ waku. Ndĩna ciana cigana? Ndĩna twana twĩrĩ, ũcio ikaraga gũkũ Nairobi na kau kangĩ karathiĩ grade 5. Wewe ikaraga gũkũ Nairobi ĩkaga thĩ? Ndiye rutaga wĩra wa mũkano, ndiũĩ atũraga henagia tondũ ndangĩenda thiĩ na stress. Niĩ ndĩrathondekagwo mũrimũ wa depression, ndĩrarĩ njũrage ciana ciakwa, no rĩu ndinamoraga kũgerera njĩra ĩyo ndĩragereire na ndagĩtarĩ. Ndathiĩ kũraga kana kau kanini ndaiguire mũgambo wa njĩra ndikorage nginya tondũ gũtirĩ njĩra itagereti ya kũruta ndeno. No ndaikara mũico nderirwo we nĩwe ũgũkuotige ciana icio ũrona ta irĩ na mũthingi. Mbona maũndũ marĩa ngũmwĩraga ũkaga ũkerwo nĩguo tũgũthomithĩria tũtũ tũngĩ tuongerere kangĩ gaka mũtiona nĩ mũritũ. Niĩ ona ndikũmuonete na mwena thĩna wa mũti angĩkorwo rĩu ena thĩna rĩ na ndaciarĩte rĩ aciara atekuma nyũmba. Nĩ mwona thĩna ũrĩa ngorwo naguo? Pastor Dorcas. Wewe namba ya mũtumia ũyũ? Ũikaraga kwanyu? Niĩ njikaraga Nyĩrĩ gũkũ hũndĩtwo nĩ kairĩtu ũirũ nĩkuo ndĩraikara. Namba ya mũtumia ũyũ akwĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ kana gũthiĩ kiriniki na kũgĩa mwana, kũgũra nguo na kĩrĩa gĩkarĩo ihinda rĩa mĩeri 3 nĩ niĩ ngarũgamĩrĩra. Tũmona kĩrĩa kĩratũmire Ngai anengere wĩra ũyũ wa atumia a ndigwa nĩ maũndũ maya. Tondũ Ngai wakwa ndahenagia na ndĩkwenda andũ a thirikari matwĩrorere wega rĩrĩa marathiĩ na ndege, ona andũ a mwena wa mũng'ethanĩro rĩrĩa mararĩa wega makanyua wega. Kwĩna andũ mararaga makĩrĩra ũtukũ na mũthenya, no Ngai ndakagĩra andũ aya kĩhoto kĩao. Gĩa na hinya nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩanyitwo chairman mũtumia ũyũ kahora. Mũtumia ũyũ agĩthiĩ mbia iria ĩrahũthĩrwo tondũ nowe wĩ harĩa irĩ ũmũne 5,000 cia bĩthi mũrũgamĩrĩri. Wakinya kũgĩa mwana, Pastor Dorcas nĩwe ndahe wĩra ũcio nĩgetha maũndũ mau mothe makorwo me mega. Kahora. Bwana asifiwe. Atumia ndigwa hoi. Atumia ndigwa hoi. Mwathani Ngai arogocwo. Mwathani Ngai arogocwo. Niĩ ndĩrenda gũtũkũmĩrĩria atumia a ndigwa aya mokĩte gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Niĩ ndatigirwo nĩ mũthuri ndĩna mĩaka 45 na rĩrĩa ndatigirwo nĩ mũthuri akoretwo aka nyũmba ya rumu 8 na nginya nyũmba ĩyo ona tũtiaikarire mweri 2 tũtaingatĩtwo. Mwathani Ngai arogocwo. Na rĩu rĩrĩa twaingatirwo tũgĩũka Nairobi tũgĩikara kanyũmba ta kau mũtungatĩri araiga ka makotoni harĩa kĩa maiko, no Ngai witũ no mwĩhokeku nĩ tondũ no arĩ mwena wakwa. Mwathani Ngai arogocwo. Ndiagire gũtoria tondũ wa kwĩhoka Ngai. Nĩ ũndũ ũcio ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra atumia ndigwa mwĩhoke Ngai na mweterere Ngai nĩ tondũ nĩekũmwĩka maũndũ manene. Mwathani Ngai arogocwo. Mahinda marĩa itarĩ kĩena na kũrĩa ndarigagwo nĩ gũtwara ciana ndatũraga nacio nyũmba ngĩcitigithia thukuru. Ũmwe wa erĩ mekaga kĩgeranio na nĩ mahĩtũkĩte, nake ũrĩa ũngĩ mũnini arĩ grade 2 hĩndĩ ĩyo ndiĩ metagwo standard 4. Ngĩremwo nĩ gũcokia ciana thukuru ngĩtũra nacio nyũmba. Mwathani Ngai arogocwo. No Ngai witũ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, no andũmĩire mũndũ nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wake agĩkĩnjĩra thiĩ kwa father wetagwo Mario nĩekũhota kũhe ũteithio wa gũtwara ciana thukuru handũ ha cikare mũciĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Thutha wa gũikara ihinda rĩu rĩothe rĩ,
Ngai witũ arohe ũgooci. Nĩ ndareria tũratuna thĩna na kwĩhinyanĩrĩria mũno, no ndiagĩte kũraha ciama cia Ngai kũhĩtũkĩra kanitha ũyũ wa Born Again. Mwathani Ngai arogocwo. Ngai nĩ athondekire njĩra mũirĩtu akĩhota kumagara, na rĩrĩa mũirĩtu oimagarire atũrire kũu nĩ araheirwo maratathi. Mwathani Ngai arogocwo. Na rĩu rita rĩngĩ rĩa kerĩ hena kamwana gakwa karathire ka mũirĩtu, na kũndũ kũu athiĩ wambaga kũndĩkũigwo ta handũ pending, na Ngai witũ rĩrĩa ndarehire passport ya mwana wakwa kwa apostle witũ, mwana athiĩ ona ndagĩire ndagĩka tarĩ wĩra. Mwathani Ngai arogocwo. Niĩ ngũmũthaitha ona kwĩna mathĩna mũgĩe na andũ a gwetera Ngai na kũmwĩhoka, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega kũrĩ ũrĩa wothe wetagĩra Mwathani. Gũtironekania mũgũikara ihinda rĩigana atĩa, no kiugo kĩa mũthia kĩna Ngai mwenyewe. Nĩguo mũrathime na mwĩtĩkĩre. Asante. Tũrai kwa Ngai. Igona tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio, tondũ tũngĩmwĩta o mũndũ aheane mathĩna make, gũgũtũma nginya atungatĩri tũramũgũe gũthiĩ kanitha rũciũ tũrare tũkĩrĩra. Niĩ nĩ njũĩ ĩmũtirĩ na ruo na maũndũ mũgereire. Niĩ nĩ njũĩ ngĩmwĩta haha inyuothe o mũndũ nĩ kũrĩ ruo rũrĩa aragerera. Haya, nĩwe wa mũico. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Amarĩtwo njĩtagwo Mĩrĩ wa Moyo kana nyina wa Maiko. Wa mbere nyambe njokerie mũtungatĩri ngatho. He mũthenya ndĩramũhũrĩire thimũ ndanaiginwo, nĩ aranjoeire thimũ, ndonaga ũrĩa angĩiginwo ngiuga rĩu ngũmũhũrĩra thimũ ambie kũnjĩra atĩa. No Ngai akũrathime mũno, nĩ ũranjoeire thimũ na tũraranĩria, na ndĩraranĩria na mũtumia wĩho ndĩraririe nake. Na tũrakĩiguithania na aranjĩra njũke ũmũthĩ. Niĩ wa mbere reke njuge ndĩna ũira kuma mahinda marĩa ndagĩire twana tũtũ twakwa twĩrĩ. Ndaheirwo twana twĩrĩ twa mahatha, no thutha wa kũgĩa twana twĩrĩ twa mahatha rĩ, mũthuri wakwa nĩ ahanyũkire. Akĩgĩa tũngĩ. Agĩtiga twana akĩona ahike. Akiona athiĩ akahike kwĩ mũtumia mũikamba. Ngai ũtangĩhetwo mahatha na nĩguo ndahoera. Reke nyambe njuge nĩ ndĩragereire kahinda karitũ, ti hahũthũ, nĩ haritũ. Ciana igĩrĩ ũtigĩtwo nĩ mũthuri na itirĩ irarĩ na mĩaka ĩtatũ. Handũ hau nĩ haritũ, reke ije mwĩrĩ. Na watigwo ũtarĩ wĩra, na watigwo ũtarĩ ona ciringi, nginya nyũmba titĩhe. Handũ hau nĩ haritũ, no reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ nyonete Ngai. Ciana ici ciakwa itirĩ ciararĩra, itirĩ ciaga iria. Ciana ici ciakwa he ndawa cihũthĩraga. Mwana nĩ ahũthĩraga ndawa ya 500 wiki, na harĩ ĩngĩ ya 800, na nĩ harĩ ĩngĩ ya kuongerera thakame ya 500 o wiki. No nyambe njokerie Ngai ngatho njuge ciana ici itirĩ ciaga ndawa, matirĩ maga iria, tũtirĩ twararĩra. Ona nyũmba mweri ũcio anyũkire atigire ĩkinyie kũrĩhwo mweri, athire kwĩ mweri thikũ ta inya na angĩhanyũka. Akĩrika kiugarĩra tũmahatha. Wanja ũyũ araria agĩtheka agĩtiga tũmahatha akĩingĩra mũikamba. Rĩu inyuĩ mũrabatara gũikara mũtũrĩre ũyũ wĩna gĩkeno, ona watigwo ũgaikara ta ũtarĩ mũtige. Reke ndĩmũrehie atĩrĩrĩ andũ a Ngai, cingoma ta twĩna thĩna mũingĩ mũno. No atumia arĩa tarĩu kiugo kĩrĩa kĩahunjio nĩ mũtungatĩri mũthenya wa ũmũthĩ, ndera Ngai nĩ gĩkwerekeirie. Mũtumia ũcio nĩ ndamũhũrĩire thimũ na ngĩmwĩra ũũ, nĩwona ũguo wanjĩka, ndũrathiĩ hanene tondũ Ngai wa ihinda rĩrĩ ndaraikara. Ndamwĩrire ndũrathiĩ hanene, ũguo noguo nawe ũgwĩkwo. No ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, reke itwĩyũmie tondũ niĩ nderire ngoro yakwa, ndambire kwĩra ngoro yakwa, reke ngoro yakwa yambe ĩgĩe na thayũ. Na ngoro ĩno yakwa tambe wĩtĩkĩrie atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ athiĩ rĩu ndĩ wiki. Gũthiĩ irima kana nĩ gũkua ngũkua. Ngai wa muoyo amũrathime. Mũtũrania nĩ kwĩyũmia hamwe na cia Ngai.
Nende kunda mundu warupangoro na ihenya. Naigora kwena maundu maingi. No Ngai witu hamwe na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithie yoga akorwo nĩ mũranyona. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Rebeka. Nĩ nyendete Ngai nĩ ũndũ wa kũnyenda makĩria. Tigũciarwo ndaciarirwo ndakoranire na mũtino 2013 mweri 6 Dithemba. Mũthenya hewa goci no nĩ ndahonokirio na hĩndĩ ĩyo ndĩrakorana na mũtino mũthuri wakwa oragirwo nĩ mĩici ndĩna ihu rĩa mwana wa gatatũ. Haleluya. Na oragwo nĩ mĩici nĩguo acokire nĩ tondũ nĩ ndaringĩkire ndakora mũthuri wakwa nĩ akua kũu ndĩhiguire na kĩndikwo ndiehiguire. Nĩmĩte itũra rĩa Mĩrũ matigaga mwĩrĩ matiĩkaga macakaya harĩa wakuĩra nĩwe ũkorio kana ũyũ ena ithandũkũ ũrĩa ena mũtĩ kwĩ bundi magaka ithandũkũ makathika mũndũ. Mwene nyahe wogoci mũthuri wakwa nĩguo athikirwo na ngĩtwara thibitarĩ tondũ mwana nĩ ablindaga. No mwana ũcio Ngai no amũnyitĩrĩire na ngĩmũgĩa wega. Ndamũgĩrĩire gwa aciari aitũ tondũ rĩu aciari nĩ manjohire. No baba wa mwanake tondũ ithuĩ nĩ twarĩ na indo nĩ ciambĩrĩirie kũrũĩrwo. No ngĩũria atĩrĩ nĩkĩ kĩnene gũkĩra mũthuri ũcio wa irima? Gũtirĩ. Nĩkĩhoka Ngai ngĩũka Nairobi gwetha mĩaramano yambĩrĩria kũruta mawĩra makwa ma biacara. Ndĩ gacagaca-inĩ ĩyo ya gwethera ciana icio ithatũ mwana wakwa nĩ ndacemanire na mũtino wa barabara o ta ũguo ũranyona. Na ndacemania na mũtino wa barabara nĩ ndatuĩkire o ndĩ windows nĩngũgĩa na kũrera ciana itarĩ na kũgũrũ. Na rĩrĩa ndatuĩkire nĩ kũrera ciana itarĩ na kũgũrũ he mũndũ ũmwe wanyũmĩrĩirie mũno ainaga rwĩmbo akauga Iburahĩmu etagwo rĩu thaa ici tũramwĩta Bishop Kĩengei. No atanaingĩra gwĩtwo Bishop nĩwe waheaga hinya tondũ rĩrĩa ndainaga rwĩmbo rũu rwake nĩ rwaheaga hinya. Na rũraugaga Iburahĩmu kwarĩ kĩroko tene akiumagaria Ngai mena mũrũwe amatumĩire mĩguo irio na maĩ kĩmoimagaria monetie njĩra ya werũ marĩ werũ-inĩ irio na maĩ cigĩthira magĩikara thĩ morĩtwo nĩ mwĩhoko. Ismaeli marĩ na nyina Gai gũtiarĩ mũndũ mangĩakaĩire werũ-inĩ na hau nĩo Agai oire mũrũwe kĩmũiga andũ a mwĩrore rĩagĩthira nĩkĩ Ngai thundũrĩra gĩthima nĩguo ndigakue arĩa matigĩte andũ manjĩroreire mone muoyo wakwa ũgĩtonya mbĩrĩra ũtũme ndũre mone nĩ ũtũragia mũndũ. Ngai nĩ andũrĩtie na rĩrĩa ndaiguire rwĩmbo rũu no ndabuatire Bishop akiuga atumia a ndiwa moke kũrĩ we. Ithuĩ nĩ twokire kwa Bishop nĩ atũrĩte atũnyitĩrĩire. Rĩu mwana wakwa nĩ ararĩkirie form 4 ũmwe ũcio ũngĩ form 2 kau kangĩ ke grade 8 karathi grade 8. No reke ndĩmwĩre atumia a ndiwa mwaigua werũ-inĩ tigagai gũikara hau werũ-inĩ kuma hau werũ-inĩ tũgĩcoka tũkĩrwo ekiugo ngwenda kũmũmĩrĩria atumia arĩa matakinyĩtie mĩaka 60 ti a ndiwa methambe. Wau nĩ ndĩthambĩte.
mutai mutai sinibamya ngaya to mutai rodie to akene maisa no mai rodie to akene maisa no mai rodie kendo semona na no wone mundu ungikwenda na muikarani kuga ati ndungihika na ngikoro uyu arathie na cuma na nionete nikiureka na oisena biona ihako maguta tuigatiriri angikoro uyu nionete ri yere ni akeri ngai amahe athuri na ngai amahe athuri mekumenda na ciana ciao atiguo ona no kora ciana icio rahingio nacio nĩcio igateithia mũciĩ ũcio ngai akũrathima kahando no kinya ũrĩtuo thengi mũno maũndũ nĩkũmereire twĩ kũrĩa mũtungatĩri nĩkũmereire ringanisha twĩ kũrĩa keca-inĩ gwakorwo kwĩ mũthuri wĩ gũkũ ũngĩkorwo na bata sukumana mwekuo mwĩchonjo koguo na inyuĩ no mũrabatara nĩkuona maraga ũrekeire mwĩre ũraithirĩra ũrĩũkana ũmbere hakuwe ũmũthenya woka amanaũwana ũire macenithĩra ndahĩtĩtie werora ũnjĩria athurire igana mũndũrũme mwena ũyũ guoko igũrũ no ũmwe na kũrĩa ine kũrĩa rĩ no ũmwe we mwanake rĩu angĩkorwo mwe no ũmwe wĩcikũbatha we wĩna bamĩrĩ nĩ mũritũ oya ũmwe hau arauga atĩa mũtewe mwe haha Oka brother, ukatuibũria igana rĩu haya, mbona hena
muthuri we mwana uyu Single father, single father, single father. ona rĩu rĩ mũndũ ũcio ndakĩhĩtĩtie akiuga atĩrĩrĩ kwĩna mũthenya ũgoka-ĩ andũ anja mũgwanja-ĩ menyitĩrĩre mũndũrũme ũyũ rĩu ithuĩ ona arĩa twĩ haha tũngĩnyitĩrĩrwo nĩ ũgũtigara ta magana merĩ matarĩ mũndũ Hage mũndũ kuoyo ethambĩrie. Ngai baba rathimaga arũme. Ngai baba rathimaga arũme. Ngeithia andũ Amugeithia nyuothe rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. mwana ũyũ nĩguo ena macingo mana aria ndũkĩmere Nake ndire na nĩ egũthiĩ athiĩte kwao nĩ arĩcoka. Ngai baba rathimaga arũme. anyita ũrauga aiga atĩrĩrĩ ehoĩ no nĩathiĩte nĩtathiĩte na ona ndaramenya kana nĩagacoka kana ndagacoka Mbere nĩ ta ici humburie. ndĩrenda kiugo ũguo ndĩrauga ndeherwo mboga iria harĩa cireho haha ũguo nĩgetha raini ĩkorwo ĩkiria nawe kamũngĩ wĩharĩrie ũke haha nĩgetha wambe ũgeithie andũ na Ngai na ngatho citũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu kĩnene ũguo. Wapi makofi